railway to reach Marava. Riu koguo eguthie nginyagia extend to Kenya to Uganda border. Na niki ni tondu wa ko improve cargo transports linking key trade routes in East Africa. Iyo ni mwe. 2, China backed Kenya na ndenda andu aria nugo mandike niguo tugithie githuro ni mukorio ka niguo kuri. Kwina the National Fiber Optic Network na iyo ni nyamu twamita the China back Kenya Digital Superhighway iyo ni jo tukwaria. Ningi kwina riri farafara ino tukuragia na andu ingi makanjira ati mundu wothe chances cia mundu gukua akiuma Nairobi agithie Nyeri na kuma guthie Nakuru guthie Eldoret is higher ukiga na imeja ino guthie mama na ndena horo wayo ndirauga para taeno ri no maketu odu kuma ale ithireire ginya kuria gukinya Maraba na kuu tondu thina uria wi kuo ni munene muno wa bara ino iraroreri ino kugia holiday iratwika Nairobi Nakuru Mau Summit Highway negukorwo ino ni PPP ya ku reduce one congestion uri mod matwonire na travel irege na tukero ni horo igi factories to be built thĩinĩ wa Murang'a, Machakos, Kilifi and Mombasa. Irege turero ni ku equip public hospitals. Tauda mbere ndageria kuga atĩ thibitari ciothe iria ciĩkĩrĩma. Twambire na Gĩtonyi. Tago PGH. Toka Murang'a na kwa nyuje yemwe na kuria kũngĩ. Ni wega gaka ni kega tondu kawitiga kwanyu ni gaitu tondu 1 ni turareheirwo ami gutwakira ni mariruraka no nuona equipment tutire aya riu ni meguka gutu amunengra kiharo twakirwo nyumba kiundu riu thiini ni aya ni megugituteithia gwika atia ko equip ewegerero atiriri to support local drug and vaccine manufacturing ni maandiko horo egi dawa vaccines ririkana ona yetu athecagwo cia COVID-19 ciaria gacia Moderna na ciana kwe na tutiamenya kuri ona irauma tungihota gwithondekera guku the better. Iregere ni TVET phase 3 to empower thousands of youth kwa gituko horo egi courses kana technical training energy ICT logistics and agriculture iyo ndamienda muno irege na yatweka ni global representation for Africa gwakora maundu matiganite marathi na mbere horo decision making irege ni Chinese tech firms to be set up in Kenya na hana ngurumirira muno kwa uga ni horo wigi cloud kwa ugihikura ta website ina uona rai so ugura gukumaita maingi andu moyaga either Amazon makoya well iyo ita AWS kuri ikoragwo cikwo na ciegoro muno riu gwatuka riu mangiseti guku ri the digital innovation ona taithwi cloud computing services and youth tech incubators tagutuka ucoka ukandika nginya cloud engineer kuma nanja riu kugia na nyamuteo guku ri no kwagiteithia mundu tau nona kwanyu nduika we na habu nemo no iroka no badu ndeciria atiriri no menya Chinese mabagiriria training ciao ciana cienini twana tunini ni turohania mawaya maya uguo nginya tukamenya mugithi inyu mugithoma horo wa grasshopper uria kaguru gakoragwo kena ichana kuhatithio thoko ciana kuhatithio so now ma meciragia horo wa mwana uria angithondeka thimu angikata so if they bring all that here ni kwega why not iregere ni Nithi Bridge na ne yuritio muno ni turaga yuraga ndu kana wathio Nithi Bridge ituraga irio miondore ndugwatuka Nithi Bridge ni confirmed hari horo egie iguthondekwo na njira ku improve safety connectivity thĩinĩ wa Eastern Region iregere kuria Mombasa Rwanda ri ni atutunyira mwaira maingi muno ndu kana wamenyire is a conference center ruko atwika ati na idwe ni tugukorwo twe new international conference center thĩinĩ wa global iratwika ni to boost tourism and global business travel hii tugethi gutiri hane uhoro igi transport will go digital
macho nĩ njũĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ digitization kwĩna ũhoro wĩgiĩ mainie na hena mbeca na nĩ wega ũrũmĩrĩre maũndũ maya. He secured 137 billion in direct investments ũhoro wĩgiĩ better nĩ njũĩ nĩ warĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩyo. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũsecure farmers to access Chinese market, hau twari ũhoro wĩgiĩ na ndiũkaga Nyandarua mũrĩ haha we tea, avocado, coffee and flowers. Rĩu wĩna wĩrĩ we ongerera no mũhaka tuongerere haha tondũ ndiraciona hatirĩ waru haha hatirĩ na waru na hatirĩ na iria na nĩkĩo ndĩhonie gũthiĩ kwĩra mũnene na nĩ ngũmuona wiki ĩno kũmũririkania atĩrĩrĩ Nyandarua rĩ nĩ part of Kenya. Ũguo twĩkĩrĩrwo iria ritũ haha na twĩkĩrĩrwo waru citũ handũ harĩkũ access Chinese market. Good. Chinese market, yes. Ya mũco nĩguo ũheane meciria maku harĩ ũhoro ũyũ rĩ Kenya reaffirms a balanced foreign policy. Ũmenya tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ wow andũ tũkoragwo nao ta ambassadors, high commissioners and so on. Hĩndĩ ũkoragwo bilateral agreements nĩ aya makoragwo mwena ũyũ witũ tondũ tuonaga ta tũrahinyĩrĩrio kau kaũndũ kamwe ndiũkaga nĩo hĩndĩ ĩno SGR hakagwo kuri me China yoire heheto ndiũkaga nĩo wĩra wothe mohirwo andũ igana rĩu kũroria atĩrĩrĩ agĩkorwo mũndũ wa mwana wa China andũ igana nĩ mohirwo agũkũ igana muohete tondũ ndũĩ nĩguo no rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ the global partners east and west based on shared interest and national benefit atĩ wakorwo ta maũndũ ta maya mothe tũraria bĩrĩ marathiĩ na mbere rĩ balance of trade koguo nĩ atũtũmaga thĩinĩ wa either kind trade ta chess kana nĩ amaragia atĩ mũnene agĩũka rĩ tũtigakorwo no kũhatĩrĩria nona na ndateithia andũ aitũ no agĩteithia andũ rĩu nĩ icera ritũ ũkoragwo updated biũ tondũ ona kanyamũ kau ndireciragia wĩnako ndĩreciragia no ithuĩ tũrĩ kumbe wĩnako atĩrĩ